Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia na ciana nĩo magũmagĩrwo nĩ ndwari na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ndogo ya makara na ngũ. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ makĩria ya bamĩrĩ mirioni 30 gũkũ bũrũri-inĩ ihũthĩraga ngũ, makara na maguta ma tawa kũruga. Thĩinĩ wa kĩgomano gĩkoniĩ marĩa matũrigicĩirie kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ gũkũ Nairobi, itemi rĩa atumia harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũnyihia ũthũkia wa rĩera kumana na ũhũthĩri wa ngũ na makara nĩ ndereti yarĩrĩirio ĩgĩtongorio nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto. The 2019 population and housing census in Kenya showed that as of 2019, about 31.3 million Kenyans used wood or charcoal as their primary fuel source. It is estimated that annually 23,000 deaths occur in Kenya due to household air pollution linked to solid fuel. Ndereti ĩno ĩhingũrĩire mweke anyiti itemi kwarĩrĩria mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya atumia gũkuruhanio rĩrĩa mĩtaratara ya gũkinyanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ĩrarĩrĩrio. Women are the economic drivers, and through your efforts, proposals, and recommendations from this forum, we should be able to get policy and interventions that will spur the growth of women in the energy sector. Ũkĩa thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa atumia gũthiĩ na mbere kũhũthĩra njĩra iria itagĩrĩire rĩrĩa mararuga, njĩra iria nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Energy poverty is one of the major challenges holding back Africa's transformation agenda, as clearly articulated in the African Union's Agenda 2063. The government of Kenya is committed to clean and sustainable energy and has prioritized availability of clean, safe, environmentally friendly and affordable cooking, lighting and heating fuel. Thirikari nĩ ĩranĩire kũhũra njeki tabarĩra cia atumia nĩguo kũmahotithia gwĩthema na mogwati ta maya. Ĩmwe ya tabarĩra ĩrĩa thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria arĩ gũtigĩrĩra o mũciĩ ũrĩ na ngasi ya kũruga nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ngũ, makara na maguta ma tawa. We have removed all taxes on LPG to accelerate the clean cooking issue, and even when we did that, you did see the price of gas significantly come down. We'll be doing a big tank farms in Mombasa and intraland to ensure that we are able to bring big ships and bring down the cost of this clean cooking, one form of clean cooking fuel. One of the things that I haven't seen in our work plans is the issue of clean energy, especially at the community level. And I promise to endeavor to work with my colleague governors to ensure that a certain percentage of the resources that we have received will go to empowering the rural woman to use clean energy right at the bottom. Ona kũhanĩra ũguo, anyiti itemi nĩ mendekithĩtie kũnyihio kwa magoti ma imwe cia indo iria ihũthĩkaga kũruga nĩguo gũteithĩrĩria atumia kwĩyeherania na ũgwati ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.